Ũguo nĩ ũrĩa tũkoretwo tũgĩthiĩ na mbere. Aya nĩ atumia arĩa nĩ amemba a gĩkundi kĩa Jackson Women arĩa nĩ aikari a itũũra rĩa Kamũkũnji Sharagita magomanĩte nĩguo gũthomithania njĩra cia kũiga mĩthithũ na kũnyitanĩra rĩrĩa ũmwe wao agũmĩrwo nĩ moritũ ngũrani. Jackson Women Welfare mũthenya ũcio mwega wa ũmũthĩ. Magĩtongorio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wao Jane Ndung'u maugĩte ngwatanĩro yao nĩ ĩhotete gũkũria itũũra rĩao ona gũtuĩka nĩ matetete kwaga ũnyitĩrĩri wa atongoria mĩhang'o-inĩ ya gũteithia gĩkundi gĩkĩ. Nĩ tondũ nĩ tũiguĩte thĩinĩ wa matũũra maingĩ atumia ũrĩa mathiĩte na mbere, ũrĩa marathomithio, na itũũra rĩrĩ ritũ tũkona twĩ thutha mũno, na koguo no tũbatare ona ithuĩ gĩthomo kĩu, atumia tũthomithio, na nĩgetha tũhote gũikara thĩinĩ wa society, tũhote kũrũgamia mĩciĩ itũ hamwe na na itũũra o hamwe na bũrũri, na nĩgetha maũndũ maitũ marũgame o hamwe na ciana citũ, na ũndũ ũcio ũgũkorwo wĩ wa kĩrathimo. Ona no tuonete welfare nyingĩ igĩteithĩka, ikaheo indo cia kũmanyitĩrĩra, ikaheo hama, ikaheo itĩ, ikaheo thaburia. Maugĩte nĩ ahatĩrĩrie nĩ moritũ matiganĩte ta wagi wa maĩ matheru na hinya wa thitima. Rĩrĩa gwakuo nĩ tũcemanagia tũgateithania, ona rĩrĩa gũtarĩ gĩkuũ nĩ tũcemanagia tũkĩenda gwĩka kaũndũ karĩa kangĩtũteithia. Ĩĩ. Kũrĩ mathomo maheanagwo nĩ ikundi? Tũtionete na no tũtionete na no twende kũheo matangi, no twende kũheo matangi tondũ gũkũ nĩ tũkoragwo na thĩna mũno wa maĩ, na marima marĩa twenjaga rĩ, nĩ mahũaga ta rĩu nĩ mahũĩte. Ta rĩu tũngĩheo matangi rĩ, no tũkene. Kamau Waithera mũtongoria wa mbeũ njĩthĩ mwena ũyũ wa Sharagita augĩte nĩmahotete gũthomithia aciari aya bata wa gũthura atongoria marĩ na ũigĩrĩrĩki ũtungata-inĩ na kwĩyũnga na kwĩyandĩkithia ikundi ciao thirikari-inĩ. Na ũhoro wa nginya maĩ, ithuĩ gũkũ tũtirĩ na tũiguaga kũrĩa kũngĩ atumia maratahia maĩ na tabu ũguo atĩ methambage namo. Ithuĩ no kũgucia maĩ na kĩrĩa na mĩtũngi ĩrĩa ya rita twendi. Ta njĩra ta njĩra niĩ ngĩgucia mũtũngi ũcio mũnene wa rita twendi. Tũngĩenda tũteithĩrĩrio ũhoro wa maĩ nĩgetha ona tũthiĩ tũrathiĩ tũgĩkũrĩte ũguo tũrathiĩ tũkũrĩte rĩ, hau niĩ ndĩ hakuhĩ kũrĩkia mĩaka seventy, ta njĩra nĩ ndĩhotaga gwĩka atĩ kũgucia maĩ harĩa thĩ. Matahagwo maumĩte kuma biti 80 nginya 90. Maĩ mau tũgucagia na moko, mũndũ agĩtahĩra ng'ombe iria mũndũ enacio na mũndũ ũragĩkũria kĩndũ ta mboga kana karati. Ũguo no hoe ũndũ wa kũrorerwo ũhoro wa maĩ thĩinĩ wa itũra rĩrĩ tondũ haha nyona haha noho tũtigĩrĩirwo na no tũkene mũno tũngĩgĩa na maĩ. No tũgĩe na ũthii wa na mbere tondũ mũndũ no ahote gũkũria kĩndũ, ũkũrie indo ciaku ũkahotaga kũrera. Kahinda-inĩ oro kau nĩ matugĩtwo na mahũa ĩrĩ njĩra ya kuonania wendo, ngwatanĩro na ũrũmwe wa itũũra rĩrĩ. No tũthiaga tũkĩmeraga bata wa gũgĩkorwo me hamwe manyitanĩte, nĩ tondũ ta rĩu hĩndĩ ĩrĩa andũ manyitanĩte nĩ mathiaga ta rĩu gũkũ magateithia mũndũ angĩkuĩrĩrwo, mũndũ angĩgĩa na ũndũ, hĩndĩ ya gĩkeno ona hĩndĩ ya maithori, nĩ wega andũ me hamwe na nĩgetha magakorwo manyitanĩte, nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa manyitana ũguo nĩ makoragwo makĩhũthia mũrigo na nĩgetha ona mũndũ ũrĩa wĩna thĩna ũcio kana mũndũ ũrĩa wĩna challenge fulani agakorwo akĩigua ena andũ me thutha wake na mekũhota gũkorwo makĩmũnyitĩrĩra. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Sharagita kaunti-inĩ ya Nyandarua niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra.